Nigukwirite tugukorwo tugithoma muthako wa Scrabble. Muthako wa Scrabble uthakagwo atia na inegene riu uraigua thiini wa studio citu ni ndehire athaki a muthako uyu wa Scrabble thiini wa studio citu na nigetha tuthome muthako uyu uria ugithakagwo kwina mbitika ciragithie na mbere mukawa-ini wa Raiko guku mucii wa Nairobi iria cirehete hamwe athaki matanyiheire 60 kuma mabururi matanyiheire 30 na mokite Kenya guthaka muthako uyu wa Scrabble na nigukuhotanwo iheo nigukuhotanwo na mbeca. Mwena wakwa worio ndina muthaki na gwiciria ona ni kocha kana captain Maina Gacomo uhoro waku karibu sana thiini wa Kameme TV. Mwena wakwa wa motho ndina Jacinta Kirago karibuni sana thiini wa Kameme TV. Muthi mwanjira njikare ha gatagati nie ni referee kana when we moderator no ni ku explain why we normally don't have a referee in Scrabble. Okay, but ndona ginya ritwa riakwa no wa rendeka Kameme wa Kameme sorry gishimo wa Kameme. Yes. Okay, thank you muno ino TV ya Kameme TV. Hihi ndie nyambie na mwena uyu ni tatwire muthako wa Scrabble rathi na mbere thiini wa mukawa wa Raiko guku mucii wa Nairobi. Tatwire utuhe brief ni maundu mariku marathi na mbere, championship ici ni iriku cihanikaga ri na thaa ici cikinyite ha? Thank you muno. Hamarito ni Maina Gacomo. I'm the national coach wa Scrabble. What is happening in Kenya ni ati ni host the World Scrabble World English Scrabble Players Association Championship. Itago Westpac. So World World Cup ya football World Cup ya Scrabble. Okay. We have over 54 nationalities woku Kenya mokite kwa Scrabble and very excited to be here. Yes. Thank you muno. Bwana Jacinta, nawe twire Jacinta no wewe muthaki kana we kocha na twire Jacinta no thiini wa muthako wa Scrabble. Nie njitagwo Jacinta Kirago. Ndi muthaki wa Scrabble the national team na ningoretwo ngicoach ciana cia youth ni kumini aria nini akuma primary nginya secondary not university. Kogo ndiraga na andu a thukuru. Kogo wewe ndiraga na juniors kuma standard 1 nginya form 4. Okay. Athie university ngamunengera Gacomo. Na akiaka mwerera kuma hau. Na akiaka werera kuma hau. Muthako wa Scrabble kiuria kia mbere ni muthako uriku? Muthako wa Scrabble na gikuyu kia mundu wa Kameme wa Kameme. Yes. Scrabble ritwa Scrabble ndi ritwa ria githungu kumaanisha ugite shafi ciaku taru nyaki-ini ri. Okay. You'll Scrabble for your shafi whether na moko kindu tarona. Riu ni rio ritwa hau ni rio ritwa Scrabble reumire. Scrabble ti tarano ti hey Scrabble the Scrabble for adu ni ma confuse aga Scrabble muno na Scrabble. Scrabble ni gwetha kindu na kiria. So ritwa riu reumire haha gakorona haha ino ni bag ya haria tuikagia bugu cia guthaka. So rio rauta haha ri utana cia utakuona kira troya. Oh, okay. So how ni horeto Scrabble reumire. You Scrabble for the tiles. Koguo andu aingi muno ni meciragia riu tare ndathi gucoach mundu gakwira no shukuru no trigate kiria gambling bageciria nikio tatano uguo. No Scrabble ni kuga tiles riu kuma the bag to riu tutaga tiles haha. Okay. Ugithaka nacio to the board. So simply history ya Scrabble mundu ria wa invented Scrabble no ni architect ari mwaki wa manyumba in America. Ni mundu wendete guthaka crossword muno. Crossword ari arorietio ni moe crossword muno tondu crossword ni very kiria gatheti woya people daily umuthenya ni ukuna he crossword hau. Ko ni mundu wendete guthaka crossword muno kana sudoku. Taru sudoku ni game ya dogi moe. Riu rathaka crossword we ikari mundu no arigwo muno ni kiureka especially ugitinda hau mathaa ta matatu we ika. Riu nionire ni kwenda gukama kuna game ni crossword yes no game agifta guthaka na mutumia wake kana na ciana ciake kana arata. Riu we woka wakwa githaka kiria ri githaka crossword hadu guthaka crossword de ikari tugathaka crossword nawe. In that way we able to engage each other. Kugu hau ni history ya Scrabble. Scrabble inventwa ni mundu utawa Alfred Bart. It takes after the American crossword. Iko hana crossword in crossword actually. But now the only difference we have ni ati riro athaka uthaka guthondeka maritwa na maritwa mayari nimo urascore namo. So at the end of the game he mundu taru tugiko turathaka na Jacinta haho at the end of the game one of us will score points to get a 400. The other player will have 300. So the player uria wina
maxi nyingĩ rĩ niwe ũkwa shida game ĩyo. Okay. Yes. Bona Jacinta, Madam Jacinta, ũhoro wĩgiĩ muthako ndrona haha twina mathandũkũ rimwe kinyagia namba 15. Ngona haria hena ndiuka area ni ya guthima time yaku. Mawatho ma muthako uyu ri ta twire hi mawatho ma muthako uyu makoragwo me mariku to ndrona metha eno ndrona nyamu ya tha haria tuhe mawatho ma muthako uyu makoragwo me mariku. Thank you wana gicimo. Mawatho menyewe ni atiriri. Muthako tuthakaga na 50 minutes. Okay. Thaira ni ya kumugayania time. Hũthĩre ciaku 25 na nicio ciakwa 25. Rĩu gacomo andĩka Kameme ekuhihinya tha ĩno mwena wake gacomo tari hihinya hihinya mwena waku ahihinya rĩ nĩwona yakwa nĩ anjĩrĩria gũthiĩ niĩ nĩ tani yakwa rĩu ndĩcirie kũrĩa kwandĩka ndoka ndandĩka gĩcimo ndandĩka gĩcimo rĩ nĩ ngũtara tondũ nyamũ ici nĩ tũgũkuonia ũrĩa tũcitaraga ndarĩkia rĩ njuge ndascore 15 kana 16 nĩgetha menyeke atĩ nĩ ndarĩkia na ndirĩ ũndũ ũngĩ ngwĩka na icio nĩcio ngũheo nĩ ngũhihinya tha. Okay, uge nĩ warĩkia rĩu ĩyo nĩ kũmini ndingĩcenjia igũikara ũguo koguo rĩ nĩ mathaa mau marathira rĩu ni mwena rĩu waku. Yes. Wathaka uga stop mwena waku. Okay. Ukahihinya ĩgoka koguo rĩ ndagĩka 25 no nginya wĩcirie na wĩke na ũtare within that. Koguo na njĩra nguhĩ rĩ we kĩrago ũgũkorwo ũgĩthaka ndagĩka 25 ũyũ akwĩroreire. Aca mũndũ arĩthakaga arĩkia move akahihinya yake kanjĩrĩria gũthiĩ o rĩtwa ukahihinya nĩgetha ũmenywo nĩ warĩkia ũrĩa ũgwĩkaga rĩ ndũkũnjĩra ũkũhihinya tha ũkuga rĩu nĩ ciaku irathiĩ na mbere ti ciakwa niĩ nĩ ndarĩkia. Okay. Igitari na example ta football football iteka 90 minutes. Scrabble time ya Scrabble agĩrwo koi 50 minutes 25. Football tutirugamagia time tondũ through passes rĩ mwatunyo pass mũndũ acio angĩ magĩikate gũthaka no rĩu haha tũngĩaga kũhe ũcio chance ya gũthaka nĩ mũndũ ũmwe agũtinda thakĩte ika koguo nĩkĩo ũraheo mũndũ ndagĩka 25 cia kumanage ũrĩa ũkwenda wenda wĩciria na ndagĩka 10 move ĩmwe rĩ hau nĩ haku no ũmenye game ĩ by 25 ũkorwo ũrĩkĩtie. Yeah, so we wathaka na ndagĩka 2 ĩno clock tene Scrabble ya invent tũtiahũthagĩra clock mũno na rĩu andũ tarĩu eroreri arĩa mathakaga Scrabble mũciĩ rĩ nĩ kũigua mũndũ agĩkwĩra ĩmwe Scrabble nĩ game boring tondũ ndakana mũndũ fulani aikaraga mathaa ta matano yani agaikara ndagĩka 20 rĩu ngeterera ũreterera mũndũ athake na nĩ aikarire no rĩu wĩna clock nĩkĩo rĩu twa inventire clock tondũ wĩna clock nĩ ũkwenjoy any game ũtarataimwo rĩ ndũkwenjoy mũno tondũ rĩu we ũngĩkorwo ya first player no ũcio ũngĩ rĩu arathaka kahora rĩ ndũkwenjoy game ĩyo so eno clock ni okire guteithia horo cio wa timing na ku make the game more enjoyable so in an hour's time wako game ĩno ko ithirite. Ha tuingĩrĩre thĩinĩ wa game. Yes. Ĩno ndĩrona mwĩna ni tarak. Ni actually rĩu ĩno nĩyo ũgũkorwo ũkĩigĩrĩra kana tũtware thĩinĩ wa game ĩno tuone ũrĩa ĩthakagwo. Ndĩrona mwĩna mũhuko wĩna nyamũ cia gũtha hihi twambagia ikinya rĩrĩkũ? Sawa, thank you muno gĩcimo. Scrabble we have 4 main components. Tukona indo inya tuhũthagĩra. Ĩno ĩtagwo rack. Okay. Rack nĩ ho igagĩra mbũgũ ciaku rĩrĩa ũrathaka. Tũrĩa itanathaka rĩtwa rĩu rĩ rĩo kũrĩgĩra haha. Ũtanathaka rĩtwa rĩakwa. Nyambe ndĩigĩre haha ndĩrĩewe. Nĩgetha nyone ti gacomo nĩ gĩcimo ndĩrathaka. Ta rĩu ya mũico nĩ ũhĩtĩtie to wandĩkĩte o na ĩbatiĩ gũkorwo u. Ni you. Okay. Ĩbatiĩ gũkorwo you ĩrĩa okay. Nĩ so ĩno nĩyo ĩtagwo rack. Rack cikoragwo cinya gwa Scrabble. Koguo rĩrĩa mwĩrori yathi kũgũra Scrabble board au kũheo rack inya ta ici. No rĩu rĩ Scrabble ithakagwo both at taru rĩu wathaka na family kwe enjoy no mũthake mũrĩ andũ ana ona ũtagĩgate scores wenda gũthaka marĩtwa no mũthake na Scrabble ya Gĩkũyũ no mũthake na Gĩthweri. Scrabble ithakagwo in more than 55 different languages. So ĩno nĩyo ĩtagwo rack.
Kidu ya kile kumenya ri ici ciitagwo tiles. Mbugu ici cia guthaka. Icio ciitagwo tiles. Riu icio ni na ciko cigana rimwe. These are the tiles. Kidu ya ni board ino. No nginya ko ina board ya Scrabble. Na board ya Scrabble iko 15 by 15. Mundu ria wa design ria gwirire ari mucori wa nyumba. Na nikio Scrabble iko ithaka muno. So the original game iko green, board iko green, igapaintwo shades igiri, shade ya red na shade ya blue. Red ya affectaga ungirora red hothe hena red, this is dark red, this is light red. Ino ya affectaga word blue na shades cia blue ri chika affect the individual letter negutariria makiria hagu ndramaanisha. So this is the board, then we have the clock. Hindi cio thugithaka no nigetha we enjoy game nita football no muthake na kuri mutakorora mathaa no professionally ri Scrabble ndungithaka utari na time ni undu aspect ya we enjoy the game na kuga we ni uthakire ndu na hinya clock unenda kuruta wathaka you supposed to take your time we serious of that move no ria wa commit that move you commit the move by go press the time do that press time ni dia just itathaka na component ya mwisho ni tile bag ino no nginya kona na bag ino so before you start the game itariragia ri tile ici dash the tiles ici mbugu cia guthaka ciothe ciko ci thiini wa bag ino ciko cikitio ha thiini so eo neo hardware ya Scrabble so kwajia guthaka muthako tutusaga nigetha tumenye no kwajia taru football ngithino na referee ni waga ciringi yake iguru amenya no kwajia murathaka mwena uyu nayo uyu riu ha tutiugagira ciringi tondu game itu twina advantage uri ugupiki taru haha da piki uguo gupiki lete imwe da piki esi Jacinta nake apiki kiria gupiki uri apiki riu uria we hakue to the A uri ukuhiririe A muno A B C D ucio riu ni uguthie mbere riu ni guthaka next after Jacinta ni athaka Jacinta ni guthaka mbere so it's my obligation now taru play uri guthaka keri joke ici nigetha make sure ni cia coka thiini tondu no ni nyamu njega muno angithaka nacio handu agucokia thiini ri aigirire riu ni njagire gucokia thiini we wa hitia ni ndako ndi wa keri we wa korwo wa keri tondu riu football mapasaga uguo riu angemeterere makauna riu gaikia gicokia ha thiini na ri urapiki guthaka clear you are supposed to pick above eye level bagi no dogo pikio tondu riu ungipikio ri muni akona urathaka kire ukwenda no riu haha ri wagiro gupika above eye level bagi no haha iko above eye level nigetha ona ri urathaka the opponent sure ati gutire rituraira riu mutupika above eye level riu ugipiki riu no ginya piki riu kuma hawo to the rack no to kini drajia ri riu go shuffle this shuffle ushihurugura ri fio alafu riu ndimunekere aji na riu to ni igana rimwe eko piki cigana agire gupiki mugwaje every time wayo uthaka na bugu mugwaja so I'll reset the clock to 25 to ni hit twajia riu riu ewe kwa 25 ino ita writing material ni hario kwandikira na wikire mathabu maku na nikio to ni karenjaga youth marani Scrabble they excel in maths and English Scrabble no nginya kona word power mathabu no nginya weke tondu wina ni uria wina maxi nyingi muno twataraniria na tutaraga na tukakonika ate riu wina 20 haya akandika twatara riu wina 30 so riria nyamu ici mbogo irethira muhuko na mundu mwe wa citu akorwo ndari kindu ku hatire muhuko-ini na hatire haha uria wi mbere na max no wahota niwe wahota haya ruma ciaku haya ni nguruma wiriro atiri ni gacomo ino ni thaa you manage your 25 minutes ingehituka for every minute that passes irio guthukumite haha irutagwo point 10 koguo wahitukia na ndagika igiri uruto 20 wahitukia na ithatu uruto 30 koguo haha no uko mathabu-ini ni ugwikite wega no wahitukia thaa
nyingĩ mũno ciarutwo point 10 so nĩ ngũgĩ gũcinda tondũ nĩ ũhũthĩrie thaa nyingĩ gũcindĩrio warokĩtĩirwo. Alright. Na rĩrĩa Jacinta arafikire he kĩũria ũkũnjũrĩtie kĩa referee. Scrabble nĩ koragwo na referee ũrathaka. Scrabble tũtikoragwo na referee. The reason is rĩrĩa tũra njugire no mũthake Scrabble mũrĩ andũ ana. But professional Scrabble ĩthakagwo nĩ andũ erĩ. Tũthakaga tũrĩ andũ erĩ nĩkĩ? Nĩgetha tuhũthagĩra self adjudication. Self adjudication nĩ atĩ niĩ rĩu rĩrĩa ndĩrathaka na Jacinta niĩ ndĩ referee wake na kere referee wakwa. Koguo rĩrĩa ndathaka rĩtwa rĩũru rĩ akuga challenge ĩrerorwo. Ko nĩ rĩega rĩ anyongere max 5 kumũbũrithia rĩtwa rĩega. No nake ingĩkorwo rĩtwa rĩu ti rĩũru rĩ it will be challenged off the ĩkũrutwo board-inĩ na njĩkĩrwo no. Rĩu mũroraga marĩtwa mau rĩũru kana no maku? Reke tũkwandĩkĩte haha gacigo gĩcimo. We rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩkagwo you and not to. Ũkũhutia thaa ĩrĩa uge challenge no arũgamia thaa. Nĩ tũkoragwo na Scrabble dictionaries tũtigũkuĩte tondũ twĩna Scrabble experts on. It's an app you download from Play Store. Rĩakorwo rĩho rĩ nyongerere gacomo 5. Akorwo gũtirĩ rĩtwa rĩtagwo gĩcimo tondũ nĩ gũtirĩ bas eherie nyamũ ciake and he gets a 0 tondũ nĩandĩka rĩtwa rĩũru. So he loses his chance to move. No nginya wandĩke rĩtwa rĩrĩa ũĩ. Kuona kĩrĩa ndĩrakuonia haha no ĩno nĩ ya gũcheck. Ndũgacheck rĩtwa rĩu rĩ yakwĩra that one is unacceptable. Ko riuma rĩtwa rĩa gĩthũngũ rĩ ndĩngĩakũria nĩ acceptable. Yes. Okay. Rĩu rĩ niĩ ndĩrapiki mũgwanja. The back must be above my eyes and that's where the one Scrabble is tondũ ũretha kĩndũ ũtarona. Ũkuoya at random. 4, 5, 7. 6, 7. Now I am supposed to place the bag where I can reach. Now on picking my 7 tiles, my time ndaigĩrĩra haha the minute I cite the first letter, my time starts running. How? He presses there and mine starts. Rĩu hau nĩ ihenya rĩa mae 25 minutes. That will include kuoya, kwandĩka na gũtara. I'm supposed to manage them within 25 minutes. Any excess minute is subtracted from what I earned. Koguo tũteng'eranagia na thaa tũtikahĩtie. When we start playing Mr. Gishimoi, ĩno star ĩra indicate the middle of the board. We start here. Na pink ĩno ĩroiga atĩa? Double word score. Every letter haha nĩ ĩrĩ na value. Koguo rĩ ũgũtara face value ya rĩtwa rĩrĩa ndandĩka. Na tondũ ndarĩigĩrĩra handũ he kĩndũ gĩtagwo double word score. So what do you do? Whatever I counted is multiplied by 2. And that's what I'll record. Let me do it. Start by writing scene. Kana nyandĩke lens. Ndamenya gĩtũmi. Lens. Githĩ ndũrakĩmĩmenya lens. Rĩu tũgũtara nawe gĩcimo. Tukuga atĩrĩrĩ 1 you don't know value 1 no 1 1 2 3 4 5 it is a double word score as per this star. So 5 times 2 will be 10. Good. Now this is my name, Jacinta. And this is Gashomo. Here I'll write 10. The other one I'll write will be here. The total will be ended here, waiting for another move. So we go ending. So when you wathaka rĩa mbere? Niĩ nĩ ndathaka. Haya. Rĩu rĩ ndahihinya clock. Ndihihinyĩte. Hihinya. So I can still remove it and write something else. You understand? Niĩ no ndĩrĩrute nyandĩke rĩngĩ. No rĩu rĩ tondũ ndarĩkia na ndirĩ na intention ya gũ change.
ukahinya tha cio cikambia gutara riu ni ciaka iraru ona kenda kweheria riu ndangieheria riu dike yo pass riu ne ana pass riu mupira wi mwena wakwa koguo riu ni ubatie guthaka riu ri tambo tige uga gacomo ndahuthira leta cigana Mr. Gicimu wahuthira letters 1 2 3 4 5 na umana mugwanja good until there is nothing in the bag ndiagirwo ni guthaka itari na mugwanja koguo ndaruta igiri ngaruta igiri hau ndaruta emwe ngaruta emwe at one given time as long as haha hena tiles no nginya ngoro na mugwanja no ndo mahinda gacomo riu ni ihinda riaku ni ihinda riaku guthaka riu okay na riu jugire kiria what we are kiria kira happen at Laiko ni World English Championship irathaka ku Scrabble ni thaka na languages nyingi riu rathaka Scrabble especially Scrabble English uthaka marito ma githungu mwerori riu jikathia gwika kuchinga no majuraia Scrabble kiria kiembwaga na Scrabble yona atamana thaka marito matare ma githungu ni ngwenda kwira mwerori atiriri dictionary tuhuthagira ya kawaida ire itagwo Advanced Oxford Dictionary iyo iko na marito ta around 10,000 marito maria ugenda kulearn any new language ndubataraga ati kulearn maundu mothe ubataraga kumenya kuhoya mai maundu basic riu dictionary ya kawaida ya githungu iko na basic words English language has over 260,000 valid words koguo just because ritwa riu ndurare menya ri tikuwa titia githungu taru gikuo na gikuo ni kuliko na marito maingi muno riu ritwa taramenya ri ndukuwa ati ritwa ri tiria githungu to itirio na nikio tuko na reference riu reference ino kaigiri ndiko ye dictionary ya kawaida ndugithaka Scrabble professional Scrabble na dictionary ya Oxford to ndio ne ya kirathi Scrabble we go taru mundu thakaga kiria mundu thakaga crossword niyo ugo ndirauga marito ma crossword ti marito mothe ukuona taru advance ari mathaka advance crossword ri he marito tangiona dictionary na tuwa ti ma githungu ni ati dictionary iko prepare mundu athoma language yo ri marito maria arabatara kumenya na nikio igwa kwi mundu ugaga niwe kwaria language ta 10 it's possible why is it possible you only need to learn marito ngiri thatu tu ugithi urani marito ngiri thatu ma French ri urani ngiri thatu cia ma Kimathai ri ngiri thatu cia something different ri taru Luo ri you'll be able to speak all these languages now what to ni traumerithio okay yeah so now I'm supposed to make a move ni athaka ritwa yake hari uguo hejira inya cia guthaka the first method ya guthaka ni intersection ri ni no uhuthire ritwa ri ungi okay ta crossword no nginya ndu ndinjuka ndake ritwa yu gukure no nginya huthire tile cio ci hau ko ru ha go intersect on intersection da intersect ritwa ri ha hu ndeka reg ndeka reg iyo ni method imwe ya guthaka itago intersection ritwa ria keri ni the second method ya guthaka itago expansion ri ni kweria kwararamia ritwa riu taru ko ngimana ties if this was s you kira jigera s ya thaka ritwa lenses the da expand ritwa riu na da thaka ritwa riu iyo ni expansion njira ya gatatu ya guthaka ri itago hooking ni gwika atia hooking ni ati ritwa riri hana uguo ri no hook ritwa mbere kana thutha wa ritwa riri riu gikodi na s ri na legs ri ingioka thake leg hau uguo njikire s haha dekira s haha ndathaka rita rimwe ndithaka maita meri no da form ritwa lenses na legs yati guthaka ritwa legs no riu gicagacaini ya guthaka lens ri legs ri ndathaka lenses iyo etagwo hooking na riu njira ya mwisho ya guthaka etagwo tagging ni gwika ata tagging ni go play another word parallel to this word riu leg riu iyo leg thakire haha riu haha example ni guthaka leg haha uguo tagging ndathaka ritwa riri parallel to this other word ni wagiru umenye ritwa ri ikoni rega so ritwa ati ukuguess riu ritwa ri ndagi ukori rega so el is a good two letter words two letter words because 124 in English all two letter words iria tu ishia kawaida eat and on ni around 64 so ugemea 64 isho igiri ni haru kiruta l rokira so ni player kwa riu gugeria thake ritwa ta leg thake ritwa ri leg ria so back leg hau so da form legs na count 2 3 6 7 so square kwa movie on 7 na kumuonia ati ni riu dikicenjia ri I now stop my clock
by kuhinya riu my turn Thank you muno ndiramenyithio mahinda maitu ni mathira bwana Gacomo rondu mwe na Gladys Kirago Jacinta Kirago twakena nundu wa ihinda rĩanyu thiini wa studio cia Kameme na mohoro maya by the way tumara marehe muthenya guthomithia Gikuyu tondu ndronire Gikuyu ni kiingi kuria raiko Gikuyu ni kiingi muno ari barathaka ngucini ino tutiko tutigitwo na thutha maguo turi okuo kiugo giaku kia mwisho Jacinta. Thank you bwana Gicimo. Kiugo yakwa kia muthia ni atiriri Scrabble Kenya has taken reke njuge na Gikuyu nikio ndirethangaga gitu ni kirinyaga koguo athikiririe mara understand yo ndira struggle kwaria the standard Kikuyu riu ri twina guthii wa na mbere thiini wa Scrabble tondu kuma mande nginya ira turaina macindano ma youth ma Scrabble maroetwo kuma Kenya ngima turari na oroiko na turathuraga timu ya ciana 10 iria irathii gucindanira kinya Malaysia World Championship kuma mweri 27 November ino turi 27 28 and 29 I'm the team leader. I'm going with these children. Oh, the best mwagi kama maundu macio na tugakimwendera uhotani. Yes. Nuthu second. Yes. Kiugo kia mwisho coach. Ni kwenda gucokeria ngatho a few people that made me the person that I am in Scrabble. Ebere ni my mom was very instrumental for me to cut no down like team Kenya. It has been a long journey and I'm very happy. It organized my mentor na county anya Doris Large. Kuni kuda dahiarirwo na ndiona ye Kameme ni ndamenya ni mukenu hari ari kuona kada yake mweru irathaka World Championship. Thank you muno Mwigariko wa Mathako thiini wa Kameme TV tugucokeria ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura kinyagia mahinda maria mangi turi korwo tugicemania no ni tugukorwo nawe hwaini wa muthenya wa muthe ngikumenyithia cigi Mathako muthenya wa muthe guti twi thiini wa FIFA weekend koguo ni mbitika cia kimabũrũri gwetha tigiti wa guthii Russia mwaka uyu ngiukite tugukorwo tukimenya maingi na kwina mibira iragithie na mbere hau niho tugukinyia Mwigariko wa Mathako ngagucokeria ngatho we watucagura watwirorera kuma kona ciothe cia bũrũri wa Kenya njitagwo Gicimo bye bye.